ugatutwara kuria tukoretwo tugithie ugatucokia ukahuthira indo ina mitino na ugatugitira. Thank you Mwathani. Ariu mahinda maya watuhe rutha nigetha tuke tuigue kiugo giaku. Twagwita Mwathani muthenya wa umuthi tutikaime na tuthie o uria tukire. Indi utuike wa kuiguira ngoro citu tha gutwika maundu mega Mwathani na muno makiria gututua atheru. Ni tukwenda kuigua kumana kuri we Mwathani. Na riu ngithie kuga kiugo giaku Jehova utuike wa kuhuthira ta wendo waku. Wega-ini na utugini wa Mwathani witu Jesu Kristo twahoya. Amen. Mwathani agocwo. Haleluya. Jesu akumio. Ndi mwega na ndi muhonoku. Itagwa Irini wa Mbui wa Kimere. Jesu ni anjikite maundu mega na ma utugi. Ni nyonete agitwarana nanie maundu-ini mari mothe na akanjika wega. Ni akimenyereire. Ngicokeria Ngai witu ngatho ona ni undu wa kuhe kanya gaka tuciana inyue kiugo njitikiritio ni area dean. Ngakira Mwathani ni wega ni undu wa mawiko make. Nawe agagucagura muthenya wa umuthi nigetha uke tuigue kiugo kia Ngai haria hagiriire ona haria Mwathani angionekera. Haria andu megucemania na haria kiugo kia Ngai gikwario hau niho Mwathani onekagira muno makiria. Ngagikwira ni wega ni undu ni ucagurire guka ungiacagura guikara mucii no Ngai witu ni atuhete mweke hindi yo turaikaraga na kuu mucii na riu twina mweke wa kuhuthira guku na guka guku nyumba-ini yake iria yamuritwo nekerwo guku nikuo kwega na nikuo gukiri na thayu. Karibuni sana na riu tukigayana kiugo kia Ngai kiria gikuoneka thiini wa Luka 19 1-10 toria tuthomeirwo uhoro wa Zakayo mundu wari mukuhi ucio niguo thina uria umwe ari naguo na ni ari na thina ungi wa keri ari mwitia wa mbia cia igoti. Etia mbia cia igoti mahinda-ini macio ni andu manyararikaga na ni andu matari kiene na angiagukuhiriirie ni waiguaga uru muno tondu ni agwitirie mbeca ona iria atagirirwo ni gugitia na andu ni makiguaga mathurite andu aya muno makiria na ndikuona ona Zakayo takiri mwendeku muno thiini wa itura riake. Riu we nawe ndiwe kana ni gukuhiha ukuhihite hihi nduretia mbia cia igoti no ni gukiri na maria maingi hihi maranyarira ngoro yaku ni gukiri na maria maingi mangigirio cemanie na Mwathani no ni motukire muthenya wa umuthi nigetha tumahere. Mwathani witu ni aratwita na nigetha haria tuikaire tume ho. Zakayo ni erorire na akiona ni riu no muhaka njemanie na Mwathani Jesu uyu njiguaga uhoro uria areka na maundu maria thiaga agikaga no muhaka ndimucarie na nigetha ndimuone. Na akigua ati Jesu ni arahunguranga matura ma Jeriko na agikiuga kou nie ni thiete na nigetha njemanie na Jesu uyu na ndangiakihotire tondu kirindi giakiri kiingi ma kiari kiingi na kiari kinene na ni mukuhi. Agikiona kaba riu nie ngiteng'ere na nigetha nyume haha ndi thie handu haria na nigetha haice muti nduike wa kuraiharaiha na nigetha nduike wa kuonana na Jesu. Haleluya. Ni iguru riaku muthenya wa umuthi uhiuha hiuhe. Turerwo ni kiugo kia Ngai akihiuha hiuha agiteng'ena mbere akihaica muti-ini akinyitirira agigicuthiriria. Ndirakiona mundu uracuthiriria Mwathani agiuke na nigetha atuike wa kumuona. Nake Mwathani ni ari na mibango miega orona maingi iguru ria mundu uyu waturite anyararikite ni gwitia mbia cia igoti. Jesu witu agikimuona agikimwira Zakayo haruruka na aiyirwo ni wendo muingi. Zakayo agigicuthiriria akiuma hiuhite akiuma thi na nigetha acemanie na Mwathani na Mwathani akimwira ni ngurianira nawe. Uguo niguo Jesu witu ahariirie gwika. Hiuhirira haica muti-ini wa mutharaba na nigetha Jesu witu akuone agwite na ritwa riaku na nigetha atuike wa gukurathima nawe uikare uria kwagiriire. Mwathani agocwo. Wihariria muthenya wa umuthi gwitwo ni Mwathani tondu ni ari ho. Hiuhirira thiumumathe. Zakayo ni abangite guthie gucaria Mwathani. Thank you ni undu wa guka na nigetha muthenya wa umuthi uguo ukire gucaria Mwathani ni nginyagia ugicemania nake na nigetha agwikire maundu maingi ora manene
thiini wa mucii waku thiini wa giikaro giaku na thiini wa bururi witu uyu ikarite uguo wagagite ati kwina murimu na handu ha gwiciria anene aitu aria megututeithia mirimu ino ituike ya guthira makoya mbeca nituraigua iria ciothe makioete ni nyingi ma no mundu ri ndari na guteithika angikorwo no uyu retwo Sakayo ari no tonga muingi muno ona metongi atia matiriona thayu mangiwona hindi ria mangitengera na haria mwathani ari mathie hau muteini wa mutharaba na nigetha moneke ni Jesu atuike wa kumeka wega na maundu manene. Sakayo akiri mwitia mbia cia igoti orona mwihia muno akiuga atiriri agikirwo ni mwathani nie ni nguka gwaku nake akigwa nie ni nginya ingehera nie ni nginya ingitiga maundu maria mothe ngoretwo ngika maria matakiagiriire na agikiuga ni agugiteithia thini na ni ngucokia indo maita mana maria mandu aria the ndunyite na ni ekite andu iundu itangiakimakenia rona hanini no Jesu witu okire gucaria kiria kiurite. Sakayo ambiriirwo oronawe muthenya wa umuthi he kuria urite tondu tungiuga tutire na mehia ni kwihenia turehenia he haria hihi urite no gatuika wa gukuirio ni kiundu kiu no mwathani muthenya wa umuthi arenda kwaria na ithui agereire kiugo-ini giake agitwira atiriri tuhiuhe tume haria turi tutengere mbere tuhaice muteini na nigetha mwathani witu atwite na maritwa na gomane na mabataro maitu muthenya wa umuthi. Mabataro magicemanio namo ma mundu wetagwo Sakayo. Jesu witu akimuona na akimwita na wandu no kung'ong'ora riria mwathani akuonekera no kung'ong'ora. Ngai witu akuiga wega we okerwo wi muhoi wa ngoma no ni Jesu witu kuonekeire tondu ni uthire mutharabaini wa mukaira na wa mwita agakuriha kindu agakuriha maita mana andu macuthiriria guo makona ni ukirathimirwo makoiga wi wa devil worshiper. Aca mwathani witu akionekea Sakayo na Sakayo akiuga nie ni ngucokia indo maita mana. Mwathani witu riria twerira egutucokeria ikiria kiurite ona mahinda-ini maya ma ndwari ino yumirite ona mahinda-ini maya mawira maitu mari thi mwathani aroiga atiri tuguikara uguo twiohete karembeko na ni ndigaikurukirie no nebati wi haria aturathiururukaga na ngari akoiga tuhumbire guothe no ndahumbira guothe macicio makagia na marundurundu no we wi hau na nduri na mewani kana atia ukahumbira gakinya iniuru nigetha maundu maikare wega. Haleluya. Tuikare tuhumbirite uguo tuthie na mbere na mawira maitu biacara icio cithiete thiri twehumbira uguo tuimagara Ngai witu agaturiha maita mana moria turonaga tondu ni Ngai matuini na ni turamwita na ni turamucaria. Haleluya. Jesu witu ni aritha na ni atwendete maundu maria matukuhihitie turiganirwo nimo na njira ya kuhera nake Jesu witu ni eguka na ni egutuiguira tha. Kiugo kia Ngai giatwira atiriri uhonokanio ugituika wa kugia nyumba ya Sakayo. Uhonokanio ni uguka thiini wa nyumba yaku watuika wa kwihoka Ngai ona kumurumirira tondu riri kiugo giatwira atiriri ona uyu mwihia uyu retwo Sakayo ri onake no muru wa Ibrahimu. Haleluya. Onawe uri muru wa Ibrahimu onawe uri mwana wa Ibrahimu ihinda-ini riri na Ibrahimu ni tuwi muikarire uria ikarire aikarire muikarire mwega wa gutura akenetie Jehova na kuria athire irima-ini na rung'uri-ini gutari mai Ngai akimurathimira kuu na kuu nikuo mwathani witu arenda tuthie kuu rung'uri-ini nikuo eguka na turathime kuu kurituhite uguo ihinda-ini riri rituhite uguo ndirona no ihinda ta riu riari kirire Ibrahimu te akirathimirwo kuu kwari kumu na kuu kuria Loti acagurire agithie kuria thi agituika wa kuona maundu mega nyeki njega na horeru nyamu ciariaga nyeki igakoma maundu maikarite wega kuu nikuo gwathirire no uyu wi kuria irima-ini niwe watuika wa kuhotana. Rekei twambate kirima-ini tugacemanie na Jehova tondu Musa ambata kirima-ini ri kuu nikuo arathimiirwo maundu maria mothe mega ri moimaga kirima-ini na kirima-ini ri nikuo tugucemania na Jesu. Sakayo akihaica muti iguru. Rekei tuhaice kuu irima-ini na nigetha tucemanie na mwathani Jesu tondu kuu nikuo kuri na maundu maria mega na tungikorwo turi akuhi thiini wa miturire itu no tutuike anene
na tunenehe muno ma thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa ũkristiano. Harĩria ngoro yaku na niĩ harĩrie ngoro yakwa, nĩgetha mwathani witũ agĩe na handũ na nĩgetha oke agarũranie mũtũrĩre witũ. Mũtũrĩre wa Zakayo rĩ wakĩgarũrũkire na agĩtuĩka mũndũ mũgarũrũku, na andũ ake na itũũra rĩao magĩtuĩka a kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Jesũ ũtũũraga muoyo, ũngĩgarũra, ũngĩohera mehia na andũ maikare wega ta kwenda gwake. Nĩ igũrũ rĩaku na nĩ igũrũ rĩakwa ũtue itua mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũgarũrĩre mũikarĩre ũrĩa ũraikara. Ũrarĩ wa kwaria mũno na kanua gakaneneha, ũtuĩke wa kũnyihanyihia kanua. Ũrarĩ wa kwaria maũndũ matagĩrĩire, ũtuĩke wa gũthuranagĩra maũndũ. Nĩkĩo Ngai atũhete matũ merĩ, tũgakĩiguaga mũno, maitho merĩ tũkonaga mũno, nakuo kanua kamwe nĩgetha tũkaragia maũndũ manini marĩ na gĩthuranĩro. Zakayo agĩtuĩka wa kũgarũrũka. Igũrũ rĩaku nawe ũtue itua ũmũthĩ ũgarũrũke na Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho tondũ tũrehire nyũmba yaku harĩ na gĩtũmi. Tũngĩturuta mĩciĩ itũ Mwathani kũrĩ na heho ma o ũguo nĩgũtũciria. Twagũthaitha Ngai ithe witũ ũtuĩke wa gũtũgarũrĩra mĩthiĩre itũ, ohera mehia maitũ mothe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũerũhia. Tũkwenda gũtwarana nawe Ngai, tũkwenda kũhiũha hiũha Jehova tume harĩa tũrĩ na nĩgetha tũke harĩa ũrĩ. Twakinya harĩa ũrĩ Mwathani nĩũgũka wa gũtuĩka wa gwĩka maũndũ mega, na ithuĩ nĩtũgũtuĩka wa gũtwaranaga nawe Jesũ. Andũ aingĩ matũcũthĩrĩria makerirĩria na makenda Ngai ũyũ. Mwathani mwega, tuĩka wa gwĩka ngoro citũ wega, no tũheage hĩndĩ ciothe gũkũmatha. Mwathani ũrĩ na mĩbango mĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakũhoya